Ũthĩnĩte ta mũthĩni wa Kangoya nĩ uge ũrĩ gatũ makĩria Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa ũhũthagĩrwo wĩ ta kĩonereria kĩa ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire mũndũ, ĩndĩ nĩ uge ũrĩa aingĩ mateithĩranagia kũrĩa woimire ona kana nĩkĩ hihi Kangoya yahũthĩrirwo uge-inĩ ũcio. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkoha thabarĩ nginya itũra rĩrĩ rĩa Kangoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni kaũntĩ ya Kiambu, na rĩrĩa nĩ rĩmwe rĩa itũra rĩrĩa rĩkũrũ mũno mwena ũyũ. Gũkũ nokuo njiarĩirwo. Gũkũ tũgekinyia mũciĩ kwa mũthuri ti Dominic Wanda wa Mwatha, ũrĩa nĩ ũmwe wa mũthuri mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ kuo mĩaka ya tene gũkũ Kangoya, na tũkaunanĩra njũng'wa nake nĩguo agĩtwĩre kĩhumo kĩa uge mũthĩni wa Kangoya. Tiga nĩ kũremererwo ndĩraremererwo nĩ magũrũ, ndĩrakĩũithagia. Tũramenyithio atĩ mĩaka ya tene ndũrũbũ na thi nĩo marĩ ene mĩgũnda na ithaka mwena ũyũ, ĩndĩ magĩcoka kwenderia mũhĩrĩga wa Anjirũ Mega na Ambũi arĩa magayanire na gũikara kuo. Rĩrĩa ithaka ici ciagũrirwo kuma kũrĩ athi, athi marĩ ndũrũbũ arĩa marĩ ene ithaka ici, ciagũrwo gĩkĩ gĩkĩgũrwo nĩ Anjirũ ũcio ũrĩa wetagwo Mega nĩwe mwene gĩthaka gĩkĩ gĩothe Kangoya ĩ yothe. Nayo mĩrĩmo ĩmwe ĩrĩa ta rĩu mũrĩmo ũrĩa ũkĩgũrwo nĩ Ambũi na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũkĩgũrwo nĩ Ambũi. Thutha ũcio mũhĩrĩga wa Ambũi nĩ marehire haro kuona nĩ mathirwo gatagatĩ nĩ Anjirũ arĩa maikaraga Kangoya na makĩhĩta kũmaingata mwena ũcio ũndũ ũrĩa mahingirie. Ĩndĩ Anjirũ magĩthiĩ mĩciĩ kwa Ambũi na kũmataha indo ciothe iria marĩ nacio na gũcũngĩrĩria o gwĩtwo athĩni a Kangoya. Rĩu Ambũi magĩciririe rĩu kũrehe haro nĩgetha maingate mũnjirũ ũcio. Nake agĩgĩthiĩ kũrĩ Anjirũ arĩa angĩ akĩhoya anake. Rĩrĩa rĩu aya meciririe gũka kũmũhũra magĩkora eharĩirie na anake, magĩkĩhũrwo makĩingatwo. Maingatwo rĩu andũ aya mathire mĩrĩmo ĩyo ya Ambũi magĩtaha indo ciao, nginya ngoi cia ciana, nginya ndĩrĩ, nginya kĩndũ gĩothe makorire kũu rĩu matiatigire. Rĩu aya magĩcoka mĩciĩ nĩguo moigire kaĩ andũ aya Kangoya nĩ athĩni ĩ, matahĩte nginya ona ngoi cia mwana. Rĩu gũkĩgĩa rĩtwa rĩagĩire athĩni a Kangoya. Ona gũkĩrĩ ũguo mũthĩ ũyũ Kangoya no ta matũra marĩa mangĩ kanini na kanene magĩthiĩ na mbere na biacara ciao ta mũtugo ũira mũiganu ũthii wa na mbere nĩ wĩkĩrĩirwo. Hihi aikari gũkũ nĩ moĩ uge wa mũthĩni wa Kangoya? Kwĩragwo thĩna wa Kangoya rĩ, nĩ kwarĩ na thĩna ta tafadhali. Rĩu rĩ, rĩu niĩ rĩtwa ndakorire rĩgĩtwo Kangoya, athĩni a Kangoya. Gĩcagi ta gĩkĩ gitũ rĩ, gĩgĩtwo Kangoya rĩ, no anga hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiakĩrĩ ho, nĩ gũkora twagĩkorire. Rĩngĩ kuona korwo kwĩna thĩna wĩho ũgĩtanio na gĩcagi kĩrĩkũ, rĩngĩ gũkaga irio, gũkaga kĩ. Ti ta tene ũrĩa kwarĩ, no nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ andũ a tene matahire mũhu kwene, koguo gũgwĩtanio thiĩi na kũu athĩni a Kangoya. Oho aingĩ ao matironeka gũkenio nĩ itũra rĩao gũkuruhanio na thĩna, na gĩtũmi nĩkĩo gĩkĩ. Niĩ ndĩ wa gũkũ Kangoya no ndirĩ mũthĩni. Ndirĩ mũthĩni wa Kangoya. Rĩarĩ rĩa tene no rĩu rĩ, rĩu andũ matiakiumire kũu makĩona maũndũ manene. Yes, rĩtwa rĩho Kangoya as a village, no gũtingatanio na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na thĩna. Ĩĩ thaa ici nĩ thaa ici nĩ kwagĩrĩire, ona nginya twekĩrirwo rami, kwĩna thitima, andũ nĩ marona gĩa kũrĩa, ngari gũkũ nginya nĩ ciakinyire. Ithuĩ no rĩtwa twakorire gũgĩtwo ũguo. Aca rĩu thaa ici gũkũ twĩ itonga rĩu, gũkĩrĩ na wĩra. Thaa ici kwĩna wĩra mũno gũkũ. Aikari a mwena ũyũ maugĩte matigana gwĩtanio na thĩna kuona nĩ magĩire indo, ĩndĩ uge ũyũ wa mũthĩni wa Kangoya ndũigana kũriganĩra gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ Kangoya kaũntĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta Wanyuthe.